Mihango ya ũthuthuria wa postmortem wa mĩĩrĩ ĩrĩa ĩthikũrĩtio mũgũnda-inĩ wa mũhunjia wa KIRIRA KIOGOMU Paul MAKENZI nĩ wĩigĩrĩire thikũ ya kerĩ ũmũthĩ ũgĩtongorio nĩ mũthũrimi mũnene wa mĩĩrĩ Ndagĩtarĩ Johansen Oduor. Akiaria na andĩki a mohoro thutha wa mĩhango ya ũmũthĩ, Oduor nĩ oigĩte nĩ mahotire gũthuthuria mĩĩrĩ 30 ũmũthĩ ĩkĩringithanio na mĩĩrĩ 10 ĩrĩa marathuthuririe mũthenya wa ira. Of these 30 postmortems, 8 of them were male and 22 were female. We did autopsy of 15 adults and 9 children. There are 6 persons who were lying between adults and female. We are not able to say by certainty whether they were adults or female because of the level of decomposition and skeletonization. Harĩ mĩĩrĩ ĩno andũ 20 maronekana makuire kumana na ng'aragu. Atandatũ ao mauma buthu mũno na matingĩmenyekire nĩkĩĩ gĩacũngĩrĩire ikuũ ciao. Nao acio angĩ na ũthuthuria wonanirie nĩ kũragwo moragirwo arĩ nĩ hamwe na mwana ũmwe. One of them, which was a child, we found that they had trauma to the head. There was some head trauma which we saw on that child, and then 3 of them had asphyxia, meaning that they had been denied oxygen. And of these 3, one of them we could clearly see marks on the neck of someone who had been strangled with the breaking of some bones in the neck. Ndagĩtarĩ Oduor nĩ atarĩirie mĩhango ya kuoya DNA kuma kũrĩ andũ arĩa marekwĩra endwa ao nĩ amwe arĩa makuĩrĩire mũgũnda-inĩ ũcio no irathiĩ na mbere nĩguo gũteithĩrĩria gũkũrana mĩĩrĩ ĩyo. Ona kũrĩ ũguo gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ kĩa Haki Africa nĩ gĩtetete nĩ kwaga gũkuruhanio mĩhango-inĩ ĩno gĩkiuga rĩu gũtirĩ mũndũ wa kũnyabara ũrĩa thirikari ĩratabania mĩhango ĩyo. Ni haki ya Wakenya kujua ukweli chanzo cha kifo cha walioaga. So the government kama iko na ukweli na kama hakuna kitu inaficha iruhusu independent transparent oversight. Kũringana na Mathia Shifeta, ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ cirĩ na kĩhoto gĩa gũkuruhanio makĩria kuona nĩ kũrekwĩrwo kũhoteka hihi kũrĩ na andũ maragethagwo ciĩga imwe cia mĩĩrĩ. What we want is an independent representation. Sisi tuweze kuruhusiwa ili tuweze kuona na macho ikiwa wale walioaga walikufa na njaa ama walikufa na organ harvesting ama walikufa na kunyongwa. Okahinda-inĩ kau mũtabania wa mĩhango ya thirikari mwena wa gĩcũa-inĩ Roda Onyancha nĩ augĩte andũ angĩ erĩ nĩ mahonokirio mũgũnda-inĩ wa Shakahola na gũkinyia namba ya andũ arĩa mahonoketio nginyanagia rĩu andũ 48 gũkũ mũndũ ũmwe agĩikio ngono agĩkuruhanio na njũragano icio na gũkinyia kwĩrwo 24 arĩa maikĩtio ngono nginyagia rĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.